Andu aria maracokirio guku bururi-ini kuma thii cia nanja makoretwo maigitwo keheri-ini kundu gutiganite niguo mathimwo kana ni mari na virus cia COVID-19. Thirikari yaugite meguikara kuo kwa ihinda ria thiku 14 o magithurimagu no riu thutha wa andu amwe aria marari keheri-ini kunyitikana na murimu uyu, thirikari irauga kwahota gukorwo na ugwati makiria. Uu ni kuona andu aria makoretwo keheri-ini marerikana matikoretwo makirumirira mawatho ma thirikari ta guikara haraihu mundu na uria ungi na kuiga utheru riria mari ceceni-ini ici, na koguo mahota gukorwo ni maragwatanirie virus ici. Gukiri uguo, thirikari riu niyongereire thiku ingi 14 niguo andu acio angi mathie na mbere na guthimwo na makorio magerie kurumirira mitaratara iria iheanitwo ni thirikari niguo kurigiriria gutamba kwa homa ino ceceni-ini ici. Akenya aria macokaga guku bururi-ini mambite makaheo wiathi wa kuiga keheri-ini micii-ini yao, no thutha wa amwe kwaga kurumirira watho uyu, thirikari ikiruta watho wa kuiga andu aria macoka keheri-ini kuringana na wendi wa thirikari nginyagia riria makoneka matire na ugwati kuri muingi wona marekererio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.